Mweri wa kana mwaka wa 2023 niguo General Francis Ogolla aiyukirie wabici ta munene wa mbutu ciothe cia mbiraru thutha wa General Kifoshi guthie ritaya. Kibarua kiria kia mutungire kiari gukinyaniria firigiceni iria President Ruto athanite kinyanirio mieri iri mbere yo rugongo rwa Rift Valley ya kung'ethanira na ekinae aici a mahiu igitelefoni maabitha a mbiraru manyitanire na ruhonge rwa borithi. Nĩ firigiceni ikoretwo igithie na mbere kwa makiria ma mwaka umwe kuria maabitha a mbiraru matharĩkĩire imamo cia ekinaya na kung'ethanira nao. Thikũ 10 thiru President William Ruto arĩ mĩhang'o-inĩ ya kĩwĩra kaunti-inĩ ya West Pokot nĩ kwarutire mwerekera maabitha a mbiraru mekerere mĩhang'o ya gwaka werũ thukuru iria cianangĩtwo nĩ ekinaĩ gũkũ. Mimi nataka niseme nikiwa West Pokot, in the next 2 days jeshi watakuwa pale Jesoko na watakuja pale kuhakikisha kwamba hizo mashule imejengwa, na watakuja pale kuhakikisha kwamba shule zikifunguliwa next term watoto wa kutoka hizo shule watakuwa pale, na tutakuwa na askari ya kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wanasoma. General Ogolla ari ukinyaniria-ini wa kibarua giki West Pokot ni kwendaga iria mukuite hamwe na andu angi 11 itungitwo ni mutino na ikahia na gucungiriria gikuo giake hamwe na andu angi 9. Giribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.